Ciana ici iria ni kahii ka ukuru wa miaka 4 na kairetu ka mwaka umwe iratuika ati ikoretwo ikihahamwo kimwiri kuona ati itigagwo ni nyina mu maciari kwa ihinda iraya. Kuringana na ikari ya itura ria Njabini Kinangobu, muciĩ uyu wĩingĩragwo kaingĩ ni aria macionohete kwa ihinda iraya. Twina ruo ngoro hindi atwaigwa mutumia aratiga mwana nyumba akaimagara gathia kanina wiki ndamenya mwana ariaga ki ndamenya anyuaga ki ona ndamenya gore ikaraga na ni kana kanini kwaje ka muiretu ciana ici gatuika cia kwaganio ni andu nyina emuoyo na tigukua kwite mwana ucio ni arwaraga ni ta mundu wathiete uguo agekanio maundu moru na guku thutha riu ni arwaraga uyu munini nake tha ici ni muibu ona dagitari ni arutite ripoti yake akauga mwana ucio hari undu arekitwo nena mwaka umwe na mieri 2 na riria ndaingirire ni ndonire uriri ucio wi iguru muno kwoguo hau mwana umaga hau akagwa thi na nginya ona riria twagaikaria thi ni karaikara ta karaikara na mwena uguo uria kamenyerete gukoragwo gageikara. Nyina wao aratuika orire biacara-ini ya wendia wa njohi iria imutuite ngombo uwate ndarumbuyagia ciana ciake na citiganagĩria kwa ihinda iraya angigacoka gucirora tondu karoneka ona kongithagio ringi thutha wa thiku imwe kana thutha wa thiku 2 riria nyina anyuete njohi pio na nginya ona we ndarite kwoguo mwana ucio riria akoragwo akigucia nyondo akoragwo akigucia njohi. Uguo no tuhoe thirikari ona ikinyita muiritu ucio igerie kwetha aria angi megukumena mitugo teo imatware rehab nigetha mahote kugaruruka na matie kuhe andu aria angi mamarigicĩirie wira uria utari wao. Riu mutumia uyu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Njabini agieterera gukinyio igoti-inĩ muthi wa Jumatatu. Ciana ici nĩ ihonoketio na riu irarigitirwo thibitari-inĩ umwe igietererio gutwarwo muciĩ-inĩ umwe wa ciana.